maikala wage ndungiaga handu hiwe na tufuri twire kana kahwa ona iguku Nairobi ugakirwo riwe uguthiurugamira maundu ma economy. Okay, these are not constitutional law. Na rugwishira uguo wauga inde tugutwale gucenjia gatiba he kindu twareheire deputy president gitari ho na andu metagwo vice president security of tenure kana gukorwo we secure ndaici ndungimubuta no mu impeachire adie niki twaheire mundu. You can't give someone security of tenure without defining his or her role. It's very long legally ati ni ndakuhe hinya ndingikuingata la dikuhete uri wagirwo gwika ogo la dako waga undu wa gwika ni kumanisha miaka 5 korori ha. So we need to match the security of tenure ya tumahete ya gutwika ati the methine wa presidency. We also need to redefine their role, tutige their crystal clear thini wa gatiba. Hihi ungiorio haria gabere ni kwari na undu wigi appointive position ya vice president kana deputy ni rona ta undu cio no ukorwo ugiteithia thini wa presidency kana haria turi niho hega. Nino njuge haria turi niho hega ko no tuote kumwongerera mahinya tondu appointment na ku fire ngithoma constitutional law nderago mundu wothe wina hinya wa gukwandika ena hinya wa kuvuta. If you have the power to appoint, you have the power to fire. Koguo kola riu ni aheaga disruption ni akoragwo na disruption ya thirikari ni ukuriga rimwe moya kiuga ola ndamuthurira heki mekwongerereka muci ukoleka president aramihũthĩra muno politically kuji position either through his own succession kana succession ya mundu ungi. Koguo uri hana ni njega security of tenure ni njega na no mwaka security of tenure iyo ya damane na mahinya kana kia turuga maundu maria kitu no mwaka tukiandika gatiba gaka tugerie ku broaden tuge munini wa muto niguo riri ola taru ararugama twino murarugama witwa William Ruto ri mu Kenya ni angiarendete amenye functions yake niguo hote kumuthurima na functions yake uginya mu Kenya arathi yake no deputy president ye dikoragwo wira ato mu Kenya ndo nginya wira wake wa gatiba agetikia kweri mundu ola ndakoragwo wi mundu ndaramenya atiriri deputy president ri arari chairman wa IBEC ira irugametirire committee ira iheaga ma county bia agiko county anyu ni rari na thina wa bia ri kala hili murari ni ciracirithagio ri this is a man who was chairing a very powerful committee mu Kenya ni akwenda uri ai na ni tulithikagira Lolo TV ekare twakinya December die ndaigwa IBEC ina mucemanio mwaka uyu na chairman wayo ni mundu fulani na fula. So we need a very clear constitutional law because you define ni mundu uyu wa gukwira ai nie ndirari wira ni ndaigatirwo thirikari na mundu uga hi mundu uga hinya igatirwo na ndarari kare na security of the ndonge muigata na no agioka kamwira ati haya urauga no waigatirwo na no agirwo kurugamira economy na no agirwo kurugamira maundu ma kihoto ge performate atia taru president na aria gilabu ke they have been accused of many things tondu andu ni moe maundu mao na andu ni moe mari CDF president ni ara control budget ya trillions. So you are able to hold accountable to do eyo na anini ya governor na anini a president ugakora ni hinya muno kumu account todo arakwira ni atunyirwo laws na athi hare guori ukamuri ai na wikaga ati ama principal assistant yetagirwo kiria ndahe ona die ndahe kindu gia gwika ko ni gatiba mahe kindu gia gwika yeah nego ketombe turore ripoti ino haha honge cia kuruira ihoto cia hadu na ndudu ya ataramu honge-ini itiganite ni moritie a Kenya magie na wetereri na mahe IBC mweke wa kuinikiriria wira wao hatari muhiga amukurigana na gatiba ni mario na kahinda nginyagia keriga kiumia giki gukorwo methagathagatite na kurekereria maumirira na ona kurio uguo ni maracaka ya kuhutio kwa kare ya githomo. We remind all Kenyans that the constitutional deadline of 7 days for the announcement of presidential results has not lapsed. We call for patience and calm as IEBC verifies the election results and announces the next duly elected president. Kenya is governed by fidelity to the rule of law. The Constitution remains
our guiding light during this electoral period. These laws entrust various institutions with specific responsibilities. Only the Independent Electoral and Boundaries Commission is mandated to conduct elections, tally and verify votes and announce poll results. We call on all political candidates and their supporters to allow this process to proceed constitutionally towards its logical conclusion. Those with legitimate complaints are encouraged to be patient while IEBC completes its constitutional role. All aggrieved parties will then have the right to go to court and seek legal redress. We know that the country presently is facing a lot of tension. There's a lot of anxiety, but we want to thank members of the public for remaining in their homes, for remaining glued to their television sets and allowing IEBC to do their work. We are, of course, disappointed by what we are seeing from politicians, the chest thumping and the messaging that we cannot lose is not in any way helping the situation. That is why we decided to come out here today to inform the public, to inform Kenyans that one way or another, any election has a winner and a loser. And we should be prepared to either be the winners or the losers. We are just at the period of preparing these candidates for the national exams, and the closure really affects that final preparation for the students. Knowing very well that we are also in the period of transiting from the current 844 curriculum to the new CBC. No nduguthi na mbere na gukitana na gukira a Kenya reka ituikare twina thayo na tukorwo twina wetereri nake muthikavu wa kanitha wa ACK uria urugamirire diocese ya Mount Kenya ya gatagate Timothy Gichere aroria a Kenya magie na wetereri na mathingatithie thayo riri bururi wetereire kwanirirwo kwa maumirira ma githurano gia giturwa kia o president. Gichere akoretwo kia Dioguo alikanitha-ini munene wa ACK wa St. James uria uri taoni-ini ya Murang'a. We want to appreciate that we had peaceful elections, general elections in our country, and we hope that the peace that that has prevailed and we have experienced during elections will continue even when the results will be announced. And we plead with all Kenyans to maintain peace even after elections. And as a church, we have prayed for these elections, and we believe that peace will prevail. Irrespective of whoever will be announced as the next president of the Republic of Kenya, we plead with all Kenyans to be peaceful, maintain peace, so that our country may continue experiencing peace. Our prayer is that future elections will have no problems, no fights, because we have experienced in the past, like the political violence that happened in the year 2007, 2008. We would not like a repetition or a replica of such sins. So we pray that we maintain peace, and that is basically what we want as Kenyans. And may God bless you all as we continue waiting for the verification of the results by the IEBC. And may God bless you so much. Tunaomba amani, tunaomba amani, tunaomba amani, tunaomba amani. Mutungatiri muthikavu wa kanitha wa ACK uria urugamirire diocese ya Mount Kenya ya gatagati niwe Timothy Gichere na mbica ĩrĩa urona hau iyo mbica ni ucio ni US ambassador to Kenya tumio gwitwo Meg Whitman ugo magikiaraniria na commissioner Glee
na ni Professor Abdi Gulie ni commissioner wa IBC na ni observers mekuo kuma mabũrũri mothe ukiona ambassador US ambassador kuginya mathaa maya kurorete thaa thita cio tukuri ugo ngane kuonanio na bata wa Kenya kuri mabũrũri mangĩ ma nanja wakiri nĩ njũĩtwo nĩ ũrakĩingaingĩra kũndũ kũrĩa nĩ nationalities nyingĩ mũno iroka kũrĩa kwĩrorera nĩ tũrona nginya nenda-inĩ ũrĩa andũ aya marathiĩ na mbere na kwarĩrĩria tarĩu ũkoigua Tanzanians makiuga tũtituona gĩkĩ nĩ gĩthurano kĩrĩa wa Afrika kweli Uganda nao makona marona tarĩ series mũndũ ũrauta njoka uga Museveni nĩ amakete mũno atĩtĩ olalaita lokarigo aya no maratara kura na makori aya ni Kenya mararia kuri nenda-inĩ cio kinyanĩria na gũtirĩ freedom ya Kenya nĩ thiĩte na mbere Museveni ndamenyerete atĩ kura ciratarwo wiki ĩmwe kuinga gatarwo wiki ĩngĩ makura ciagĩrwo nĩ gũtarwo na mathaa no Kenya nĩ mũtukenagia tondũ Kenya uthiaga ũguo gakora o kaũndũ nĩ kamĩkwo a joke na andũ magakena na andũ magathiĩ na mbere na gũkorwo bũrũri ũgĩthiĩ na mbere na nĩ njũĩ nĩ gũtwĩrĩte harĩa bũrũri ũrĩ waigwo thĩinĩ wa international community wabere no moga tumenye bũrũri nĩ ũroragwo nĩ mabũrũri maya mangĩ tondũ akĩndũ gĩgwĩtagwo interest nĩ ũkũririkana mũndũ ũgwĩtwo Barack Obama agĩũka na hĩndĩ yokire Kenya nĩ twaharĩirie mathĩna maingĩ mũno ma kũmwĩra tondũ ũyũ nĩ president of a very powerful country na nĩ bũrũri wĩna hinya mũno na Kenya nĩ mariganĩirwo atĩ Mũamerika agathurwo abakura interest ya bũrũri wa America na mũndũ ũgwĩtwo Obama okĩte bũrũri wa Kenya tondũ wa interest cia bũrũri wa Kenya mũkamba kũmwĩra mathĩna na nĩ ũkora kumana oka ti maũndũ maingĩ mũno macenjia na arĩ na ũhoti na he maũndũ he impact nene mũno yathire kũrĩ bũrũri wa America koguo mabũrũri nĩ maroraga interest ciao nĩ gũkwĩrĩte ũhoro wa ũrĩa America roraga Uganda security strategically tondũ wa kũrĩ bũrũri wa Somali koguo mabũrũri gakwĩra United Nation ina kĩrĩa ina interest icio tondũ wabici yayo ya UNEP ĩrĩ gũkũ na nĩ ũkũrika tũrarĩ na kũrĩa tũgĩte na kanya ga gũtungata thĩinĩ ũguo wa United Nations Security Council koguo bũrũri wa Kenya ũgakorwo wĩhega na nĩ wega tũcokerie president wa Kenya ngatho nĩ ageria kũiga bũrũri ũyũ thĩinĩ wa foreign policy na thĩinĩ wa relationship ya mabũrũri maya mangĩ handũ hega mũno nĩ kũndũ kũingĩ mũno arathire arahingũrĩrwo mĩrango nĩ tondũ wa gũkorwo arĩ na policy njega na kũmenyana wega na gũtwarana wega na atongoria mabũrũri marĩa mangĩ president ũrĩa ũgũka nĩ akũhingũrĩrwo mĩrango mĩingĩ mũno nĩronire tũgĩakĩrwo bara ya express highway igũrũ na tawe Dubai ya billion 65 tũtakũhũthĩrwo na ciringi kana kĩng'otore through ĩrĩa ĩtagwo public private partnership atĩ contractor nĩ agũthiĩ kombere mbeca na ageterera tũmũrĩhe ona mathĩna maitũ ona nĩ maũndũ mũkenya tamenyaga rĩmwe nĩ maũndũ mũkenya atakũrora tondũ wa ciaca icio tũrauga cia cropping cia populism na nĩ ciaca mũno lĩolilo la Trump ni ari nacio mũno atĩ mũkenya wa mũrohoro wa bara arakwĩra ati farati kariganĩrwo we are speaking of along jiaro na jiaro ciaku kĩrĩa kĩndũ ciothe cigakora ng'aragu no hote kũng'ang'ana nayo thirikari agĩrwo ĩgũkirĩtĩre security a good working environment no hote kwĩyethera nginya kĩanda tondũ thirikari ndĩkĩhota gwĩka maũndũ mothe koguo strategically twĩ handũ hega thĩinĩ wa East Africa tũkĩambia na hau na nĩ tũrongereire andũ magwĩtwo Congo na strategically both from a security economical la political nĩ kũrĩkanwo na nĩ tũkoragwo na refugee aingĩ mũno koguo kumanisha strategically hari maũndũ maingĩ mũno nginya tourism twĩ handũ hega mũno hari mabũrũri ma East Africa na thĩ yothe President Uhuru Kenyatta nĩ atiga ahingũra bũrũri ũyũ na njĩra nene mũno na ũngĩrora ona exit ciothe iria citũrigicĩirie kana nĩ Tanzania kana nĩ Congo kana nĩ Uganda atiga ahingũra bũrũri ũyũ na njĩra nene mũno na hihi rĩngĩ nĩ kaũndũ andũ matarona ũritũ wa Kenya gũkorwo ĩgĩcicitiza
ati andu megwitwo Congo maingire East Africa community urariki wa mbere no mwaka tuthi na mbere ku broaden East Africa na gitaro giki kia East Africa na tumenye ni gitaro very important ginya hari uhuri wa biashara wa Kenya na muthuri gwaga mugara mwe lakini hakimpe ati president wa Kenyatta ona huro kure gicigo kia Mount Kenya yana maraki muhurire ona makenerera mararage irafu turone mamuikata thuru kuikata andu ao ira tureta protest vote he maundu ateithia muno gutire bururi ungihota we need Congo thini wa East Africa niguo tugisaina bilateral trade cia East Africa tugakorwo Congo eriho na tukona ni tungihota ku capitalize ha la Congo gukuria biashara itu na the first question tuyoria tiriri niki Congo ingiturehera niki tungihota gutwarira turia tutwaragira bururi wa Uganda tuyoria tu la kahua gaituri ona mirai itu tuya ndwa miruri twina twarehe Congo. Can we expand the Somali business utodo Congo twinao tusainare kido we to bilateral trade cia East Africa la Congo na tuolekeru ginya ni to expand biashara ya mira flori wa Congo na tuoleru ginya hedege ciratwara mira flori wa Congo ola to mira tu likiki gicigo ile kia Mount Kenya to kugite gicigo kia Mount Kenya ni agrarian kuga ati tutegemeaga muno urimi na maundu ma kahua iria kindu gwetwo macani ureithia wa ng'ombe ni hatungihota go strategize niguo wanji kuria urauga riu ni arararira kana ndari na mbeca ri kahua gake kongerereke mbeca thirikari ko ni amuteithia thatu ino onekeru ni arahota kuria wega hindi ya kahua wathinjagwo nginya ndegwa andu aria maumite gwa kahua koguo itura igakorwo very lively tungihota gucokia hala ku expand market both iria cie thiini wa East Africa iria cie thiini wa Africa na iria cie thiini wa mabũrũri kalaja cia laja kono mukaturio kiugo Nigeria ndoli ati the way the government operate na thirikari gwicio la ndire yatariria andu imere yo ni o thirikari no mwaka ire andu atiri ukele kala orakale lie de thirikari these are my parameter ndingioka gwaku ndehe nyumba ndingioka gwaku njuge ni urararira ngure mutu na thukuma thoko ngima njuge andu moke there is the government work with policy. Yes. Beca cia thirikari ticio cia mundu kiumbe he uria beca cia thirikari cifurwaga na kio moiki ihote kumenya what does it expect from the government thirikari ya mundu othe oleria wange cikala Mike in the future umenya how does the government what should I expect? I expect the government ihuthahuthie hi irwe the tax I expect the government ithondekere faralali nderutanirie nyumirie iria ria kwa iria thondekerwo bei rume ciringi 50 hote gukith mahitaji makwa I expect the government hakue ejigure that ihote ku regulate payment ya rent maundu ta macio na thirikari ndengiugo mothe ai twarugamia urehi wa manyumba mothe ru andu ni tukome ithuothe the government thirikari nderutaga uguo niguo na Mike mundu uria kana president uria ekuingira wakiri ni maundu mariku no nginya ambe arore me priority kwe mu Kenya ne jwe twaragio horo wa 100 days dio kana 100 days in the first place ikoragwo realizable kana kana ne ikoragwo undu tungihota intre yake gukorwo hana no uria wambirie 100 days ali president umwe kuri uguo mwena wa America na ni ahotire kurutaga thina America mageragira kugiuka the phrase ya 100 days na todo bururi wa Kenya twika kindu gitagwo plagiarism na gukofia gutire kindu tutakofagia ona ginya murire ni kuona mundu arehero irio to ela icikota ithatu mithemba tofauti na ndale aramenya ciari yagwo ciagirwo atia na mehendio ni ngima na nyeni na kindu gigutake 2 minutes so we uria wa president ucio ni akorirwo ahota gucenjia kaundu kagiete America within the 100 days. That is how we came with 100 days like coffee oli ateti muno uthathiri man no makomenya atiriri thirikari ya president wa Kenyatta atumirire mieri iri yake ya mbere na atari aracagura cabinet ni ukuririka twetereire so oguo atigitwo na mweri umwe a Kenya ona ungikorwo hi hebara iracoretwo ya kuma
kuma Mombasa guthie Nairobi Express Highway ki ona ungiuka mweri wa mbere urikie contract na ya mbegu akwo are Kenyans ready to appreciate inweka kaundu within your 100 days kala maraba krona kiria kirage maragerera wa mbere yari hota wa mbere iri goro wa indo how do you reconcile ko lower indo vis-a-vis tax iria twila cio mathire manene na indo cirongero niguo twote kuriha mathire maitu koguo there are things are achievable la jugia atiriri niwega tucoke twaririe our political class he kindu gitagwo political goodwill he maundu mangikika tondu wa political goodwill tutigirwo guthondeka mawatho undu ta corruption angikorwo hihi munini waku kana CS waku ni corrupt to no mwandiki waku uri president you can use your political will gutigera no amo dismiss kana no watigirira mbeca icio ni cia coka la utigere ni atuika prosecuted so there are things that we don't need any law to implement in 100 days maundu maya ma kuheana ngiri 6 na gukuria gwa bangi na kuheana 50 billion ni maya ni maundu marenda watho uthondeka watho no mwaka take time ndu kuri ko hindio but there are things that can be done out of a political will or an executive order koguo no mwaka tweterere mundu ikiraga kamba gubanga thirikari no mwaka we are in a transitional election trauma itena rimwe ria mwathanire turathiriki koguo ugigakinya no hote ku adapt uria kuigira ndaraikira toria Uhuru aikirire already Uhuru was in power Uhuru ni ari na CSs koguo he aria mathiaga la mbere ru hindi no roka nginya ukoro na CSs eru koguo no muhaka tumenye will you have a magical president ukuota gwika giko kiu kiarehire presidency ya 100 days hari president wa America ati ni ahotire kuhuthira ugi kaundu kau America yahitukagira la hindu ngikoka legera Kenya ni kariku to bado tukigeria kurora 100 days ya president ni akahota kweheria Akenya gikoni ngaragu hia Kenya maragerera ri kala cost ya indo ni akwota gushirwa ni urora turageririe kurwa mutu turaguithia mutu ola haro koguo no mwaka turore maundu macio niguo turore kala 100 days promise ni achievable urore kala uroka kwirira andu ni urakora bururi wela besha how do you divert some besha ni kuririka la kifakia kuria gutari besha nani augire besha ciethwo niguo free primary education kurika leo cukuru ciikiragwo January ona 100 base yake lia tigire akiuga ndo matikarihe mathire akiuga besha ciethwo ma ministry ile niguo ahote gukigia kioleki giake kia 100 days kana tolero cukuru ciacokagwo niguo na ngeuria kana no tukorwo na nginya hau agweta uhoro wigie transition ngeuria kana no gukorwo na nginya handover tondu wonaga governor uyo aingira agateaniria project cia governor uyo ungi arariho MP na akeingira wakorwo focus yo ungi irari haha agatiganiria biu ugakoraga ati twina elephant projects kana project ikanjiririo igatiganirio gutiri mundu ni agore unge handover notes gutiri nayo handover notes tigana he undu wa thongi andika handu yani gugikoragwo ati kwina handover dwe siasa citole ciri undu muingi muno koguo ola uria wahota ko ndari mwena wa kumuonaga orithu nikio koraga rami yakitwo ruthu gabaraga kinyirio hau miaka 5 agathirwo ola gationgerero uria wari power governor hindi yori ola ukamwambia te farelo ndabirie ri tuli murandutire hindi ro henge miaka 5 ndimirikie tondu lore wokire wa musaksirie ndahotire kumire no mwaka tugie kindu gitagwo continuity na tutirauga continuity ya maundu moruta gukumio kana kiria twetaga corruption kana hi kwaga guteala but everyone in politics ola maforori manaja muno daga kuhelie everyone loves continuity ola andu aria me biashara ile ola waigua democrat Africa akiria America metanio nayo turu ideology yao le gucenjia la conservative ni republican ona metanio democrat ni makoragwo na continuity ni kindu gia fata muno you continue improving on the continuity na no wega tugaga ati the government work in perpetuity ati thirikari ndecejagia no aria maroka kumitongoria macejagia ni express highway na ino ya kuma Keno guthie Marua yacorirwo hindi ya Glad Coalition government koguo la Uhuru oka lo guthie na mbere ku implement mucoro uria wa corirwo ni mundu gwetwo Raila Odinga hindi ari prime minister na maundu maingi ndungioka uke uharaganie thirikari ugati ola ndeheria andu othe ati ndenda kwambia wero project ni ndacirikia
project imwe ni cirekeirio through a tender process you can go ahead now cancel tender ya mabilioni he bara cirambio gwaka mundu ni awandirwo wakirite reke gutidia hanini he bisa turona haria television-ini nono ria megutheka Murukomen Orengo wako Emos wako David Osiani Lonyangapo Professor John Lonyangapo mathekete na maranyua tuhwa hamwe makiaranagiria ukoja kwetha tension no ukoja inywe na inywe mukoja neire ngudi wanika gitamba kia yero ugoko kehererio giakanika kia blue surely Kenya ni twagirwo ni guthoma muno ati wakiri ithui tukujanagira ngudi tukujana ndirari involved na presidential campaign the advisor na ndo ni even compare notes mishemanio yanyu mwafanga haha muma haithe tukumucoko kogo tutigoka mwana tutigakehengane ko na inyu muma hau ni tugacoka tuke shabishore uria mureki you know it's politics olero le datire ndegirwe gukinyi handu competition uraruta moyo wa mundu kana ukona neighbor waku uria ungi ona akirite igioteithio kuri muru wa nyukwa tondu ungirwara ugikoya thimu hurira muru wa nyukwa ume kuri ari Kisumu kana Bungoma kana Murang'a ucio neighbor waku no kwamba gutharikira akabisere yagirwo ni kurutithio mic etwaro hakuheto biseno ni kwenda irutithio igo handu andu monage kana mundu atume o constituency tumiro na ko eri kiolereria kiega o tugietagirira matokeo maratheka no mwe hau nero tunakuona kwa TV aba kurora kamera abakurora kamera muno ni horo munene he maundu maingi magukorwo bunge igigiuka ino igukiingira na rigi andu megwitwo Wanjiku ringi ni athiega uguo karemwo ni kurora tariu budget maundu megie cabinet maundu megie appointments maundu megie policies maundu megie ratification of international treaties maundu maingi muno na tariu turona bunge yoyetwo ite nyingi muno ni murengo wa Azimio kugiuka undu ati mundu gwitwo William Ruto atuike president ukona kaida kana atia ka thirikari yake kurutithania wira na andu aya tondu bunge no igithondeka kindu gigwitwo mawatho wabere ni tuko to very keen muno he maundu turi expert asia tukiko to predictate na he maundu tura predictire bado githurano giki kira maraikikire ta kindu turi gitwo voter low voter turnout turu tugaga ive history is faithful to science na pattern ile turoraga ithurano ni turoraga olo andu meyandikithirie ni ugakorwo andu matikeyumiria muno na gicigo kia Mount Kenya turuga ola matie na mundu major presidential candidate na matia ila object of aggression ile ya gutuma meyumirie so purely because of results icio kugo he maundu tugo pretend lio kuritie ginya kala no ukorwo kwila ngeithi cia thayo gatagatika uri ukahota maria eri iyo no icenjie matrix muno tudona magia la ngeithi cia thayo ngeithi cio cira extend ginya bunge hari murutithaniria wa wira one gukamanisha gutiga kola challenge yoka le murutire wa wira wakiri no mwaka abunge makoro maria bit reasonable ti biri ciothe makuhumia kana mukenya guthie akugerera mathina tondu wa bara ya kimirengo no mwaka tumenya if a bill is a good bill no mwaka enyitwo mkono kana support ole abunge across the board ndukarole tondu bill ino ni William Ruto marehe executive mahota gitigia president muge mwena ogini tukwota kuma sabotage ndakagela political mileage awoka kwiyakalayo woka legethura lokia 2027 no mwaka turore bill ya le bill ya guteithia mu Kenya na gikole bill ya guteithia mu Kenya na nikyo mobunge athuragwo arugamia gicigo kia Inoro TV na in essence yoka ni mawatho arathondekera icigo ciothe koguo no mwaka akona interest ya icigo ciothe na gikone bill roka guteithia gutikagela sabotage kala go slow down mundu ndakole keita atalaruta wira
kana atakuruta wira niguo hinda gakona kindu gya gukera muingi kana omo agagie thirikari yake to some extent kinya ndakuhota kuruta miaka yake yothe itano na nginya hi agoka hi agakorwo nginya we gucoka ku muingi agakorwo ere hinya muno no guthi turathi na mbere tuikuonagia mwiroreri witu bica ci hau international observers makire hau African Union observers ni drona nginya atungatiri mario kou marathio na mbere na kwaraniria andu gukorwo makire na wetereri kugo nawe wikuria mucie tafadhali gia na wetereri aikorwo ria mekuria na no na mahurukite oguo wega matire na maundu maingi na ni jeni tuko tukiaraniria na mwandiki witu wa Weru wa Nyambura nake uria wi mwena ucio nyagukorwo nake agituhe update atwire ni atia kurathie na mbere ni tuona gwaikaikara kidogo ni maikaikara magigoka kuheana results iria mena cio die kana hihi ni gwetera megweteire ni tukwiritwo ahota gukorwo agituhe kindu ta icigo 15 oguo kwa munyaka mwegahi wakihota gukorwo icigo icio ni cingaingihite reke tu nyitane na mwandiki wa mohoro mundu gwitwo wa Weru wa Nyambura atwire ni atia kuragithie na mbere mwena ucio atwire ni atia kuhana na ni tugukoretwo muno twetereire tugwiciragiria kindu ithaithiru niguo tugukorwo ithaithiru tugwiciragia niguo tugukorwo tukigwa kuma kuri team ya Chebukati wa Weru nginyanagia na riu ndiuria kuhana ndiuria kurathie na mbere o no bica iria iratukinyira guku mwena uyu ngi ni ati andu matiganite kuma kundu na kuma mrengo itiganite turona magitheka makinyua tuhwa hamwe ndramwe turona nginya makihurwo selfie hamwe na tugakiona mena mood very calm mwena ucio kuhana atia mwena ucio wa kundu gwitwo Bomas. Thank you muno Michael Jega gwiciria muikereri giti wa commission ya IEBC Wafula Chebukati agirwo andike rugano rwa githurano kia mwaka wa 2022 agiuga muthenya wa umuthi niguo wina thayo ona makiria ukiringithania na thiko iria tukoretwo nacio guku cikaro-ini nene cia guturaniria moimirira ma githurano gia president tondu gutire na gaceneni kana dalili o ciothe cia wa uhaguku wa ugitiri mihango ya guthurima moimirira turia moimite matura-ini irathie na mbere nekahanyukio na njira ya mwanya thiko igire hituku kiharo gia kuthurima maimirira maya kirari na andu aingi na mihango mingi iria iratuire igucagia no kahinda-ini gaka ihanyukitio ndungironire metha citari na mihango no kahinda-ini gaka ndiratara metha 1 2 3 4 5 metha cia hinga o 5 iria mabitha a IEBC marikitie mihango ya guthurima moimirira maya noguo ni kuga ati ni twerekeire barabara-ini ya kurikia githurano giki hem abitha haha mahurirwo makofi no mahurirwo makofi ni tondu hindi ciothe wona mabitha a IEBC magithurima moimirira na marikia makahura makofi ni kuonania ati moimirira ma gicigo kiu matiri na gatithio gutiri na gatithio ona kanini kiria kiracajamura session nene ya gutarira kura kahinda-ini gaka ni gukinya kwa barothi wa bururi wa America Meg Whitman waine wa umuthi gukorwa githurima moimirira maya na riri ni rita ria keri Meg Whitman ni barothi mweru wa bururi wa America guku bururi-ini arakinya cikaro-ini ici cia Bomas muthenya wa iyo ari guku mathaini ma muthenya no mihango eno ya guthurima kura ndiambiriirie umuthi eharia akimithurima we mwenyewe na maabitha angi a wabici yake ujumbe wa Komesa onaguo uri guku onaguo ugithurima mihango ya uthurimi wa kura uyu niguo ujumbe wa keri urathurima mihango eno ujumbe wa mbere wa African Union ituranirwo hamwe na Komesa muthenya wa ira urari guku
ugitongorio ni president wa mbere ni uria wari president wa Sierra Leone Ernest Bayo, na thutha wa guthurima mihango eno ujumbe uyu wothe uria utongoretio ni ma president atene a mabũrũri matiganite, president wa tene wa bũrũri wa Ethiopia, president wa tene wa bũrũri wa Tanzania Jakaya Kikwete, ayo othe moigite ati githurano gia bũrũri wa Kenya kiratabanirio na ikero cia iguru cia waragania na thayu, na makoiga ati he mathomo maingi mathomete maria mangienda gutamburukiria mabũrũri mangi ma gitaru kia Africa. Ungiona ujumbe uyu wothe wa gikiro giki ukinyite guku makiria barothi wa bũrũri wa America mathaini motuko gatagati-ini gotuko actually ni kuonania ati githurano giki to githurano gia ituika uria ithui a Kenya turakiona ni githurano kigathikirwo ikiro cia mwanya gitaru-ini kia Africa, na nikio barothi eguku na ngwiciria thutha uyu ni egukorwo akiona maabitha a IEBC muno commissioner makirugama haria kuruta ndumiriri ya tondu mekugite ati cikihanda tha thita ciotuko ni megukorwo makiumira kwanirira moimirira mangi maria mekuhana tari mekuhinga muthenya wa umuthi, na nijo andu aingi Michael Njenga ni matete matarania umuthi ni muthenya wa kiumia tariki 14 ti andu aingi mararirikana hau, noguo ni kuga ati maabitha ayo othe makoretwo magitutehithiriria gute matarania, no ni tondu wa mubango wa bata wa gukinyaniria ithurano ici, na oguo ni kuga ati ona kaingi a Kenya magite matarania ma thiku ciao mutaratara uyu wakinya muthia ni tugucokereria, na nikio ngwiciria andu ingi maroria uhanyukangio nigetha tucokererie bũrũri wa Kenya turia mihango ya bũrũri wa Kenya turia tuwi kaunti-ini itiganite. Ithuĩ twi kaunti-ini ya Nairobi mihango iria tumiwe ya o muthenya mingi ikoragwo tukoragwo nayo tumicokereria. Maabitha a IEBC ni uramona kuria Michael Njenga makigeithania, angi ni ndirona makigeria kwĩhiũria uguo kwa ihinda ria thiku igiri. Ndionete maabitha a IEBC magikenga na njira ino, ni urona makirugama uguo makahana ta matari na mihango o yothe makaraniria uguo. Ndigwiciria ni nyonete mothio mao makengete na njira iria ndirona magikenga nayo kahinda-ini gaka ni ndirona angi kuria makihimbaniria. I mean, umuthi ni riera ngwiciria riega muno ria gucanjamuka, ona atati aria meguku aria marahotanire iturwa itiganite na aria marahotirwo ni ndirona mundu ta uria urari governor wa Uasin Gishu Jackson Mandago uria umuthi taruta hau Njenga ndona abitha umwe wa ngwataniro ya Kenya Kwanza agikungania maratathi uguo, na hau kabere kiundu ta kiu kingirekikire uronaga kwa mbururukwo, no muthenya wa umuthi kuhoreire uguo gugutaragiria ati ateti aria marahotire iturwa itiganite. Jackson Mandago ni ndiramwona haria, Senator wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen ni ndiramwona haha, mwena uria ungi wa ngwataniro ya Azimio la Umoja wa Kenya Coalition ni ndirona bunge ta ni ndirona ni nguonete governor wa Siaya James Orengo, wa senator uria urari senator wa Busia Amos Wako, othe mari haria. Ni ndirona munini wa muikariri giti wa kiama kia Jubilee David Murathe, na kahinda gatari haraya ni ndona atongoria aya othe makigeithania makirehanira kahua magithekania. Umuthi gutire na urugari uria ukoretwo ho na hau kabere, ngwiciria riera tariri ni ria bata muno makiria hari gucokia thi urugari woteti uria a Kenya marombeirwo magieterera moimirira maya. Maabitha aria maroimaga kuria matura-ini hatiri ona omwe ndirona haria maretagirira gukorwo makiamukirwo ni commission ya ithurano na mihaka. Oguo ni kuga ati nirikitie na tukiaria na maabitha aria maratukunyira mamwe ma maundu maria marathii na mbere kuria metha-ini ya IEBC, maratutariria ati gutire mundu utakinyitie moimirira make guku, noguo mitaratara uyu wahanyukio uria IEBC ibangite ugukorwo muthenya wa rucio tugakorwo na ndogo ya rangi mweru ikiuma guku Bomas ya gutuonia ati IEBC ni yarikia wira wayo. Ndiraigua gutheka Njenga ndona maabitha a IEBC kuri uria makenete ni kurikia dalili cia kuonania ati oni matiriha wira wao. Ndirona angi makinogora, he andu haha matinda maikarite thi kwa ihinda ria mathaa mahingo 10 na
tondu no wa Kenya aito ndona magikeno guo gwiciria gikeno kiu gigakorwo kiri kia mugwatanio na gwiciria na mwiroreri wa Inoro TV ari haria mucii no arathi na mbere na kwamukira gikeno giki kia mugwatanio ni tondu thutha wa gweterera kwa ihinda iraya twerekeire haria Karurigini nigetha tukorwo tukiamukira moimirira maria megututeithiriria kumenya president wa gatano wa bururi wa Kenya agakorwo ari ririkana kuringana na watho president no nginya akorwo amukirite nuthu makiria ma nuthu ya kura iria ciothe ciikio githurano-ini na kura icio ciothe ni kuga ni kura iria ciaikirio ahuraniri othe aituro itiganite kura iria ciathuka na kura iria tugaga ni cia muriungu iria the stray ballots icio ciothe ciaturanirwo hamwe na IEBC rantwiraga ati thiini wa githurano giki makiria ma kura milioni 14 nicio ciraikirio na uguo ni kuga ati muhotani wa githurano giki no nginya akorwo mukirite makiria ma kura milioni 7 niguo akorwo agikindirwo ta muhotani iguru ria uguo no nginya muhotani wa giturwa gia president akorwo akiamukira makiria ma gicunje kia 25 hari igana thiini wa county makiria ma 24 niguo akorwo agikindirwo ta muhotani kungiaga uguo no gucoka tungicoka githurano-ini gia gucaria mundu uria ugukorwo ari muhotani no ruto kingikorwo kiri kia runoff ihinda-ini ria thiku 30 kingikorwo kiri kia andu aria matongorete kihitahitano-ini giki na igithabu uria kana gitamo uria giikaire kia mwaka uyu andu aria magikorwo magithie githurano-ini kiu kingi gia gucaria president wa gatano magikorwo mari Raila Amolo Odinga wa ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance Coalition na William Samoei Ruto uria urugamite na kiama kia UDA twetereire mafitha commissioner IEBC maigire haria ugo makorwo magitutariria moimirira muthenya wa umuthi ma muico nigetha twambiriria muthenya ungi uria gwiciria ukuhanyukio gutigirira ati ni twamukira moimirira maria matigarite ti maingi ukiringithania na wira uria urari mbere ya IEBC tigitie gututariria moimirira maria mathurimitwo kuma icigo-ini cia ubunge 77 na wona twarikia ithabu riu tugukorwo turi barabara-ini ya kwamukira president wa gatano wa bururi wa Kenya acio raigwo magitheka thutha waka no ateti na wakumakania kuri andu aria makoretwo makiiga uteti ngoro-ini ciao ni ngeithi cia nigeithi mata muno cia ateti acia maitiganite makigeithania makigura ni akahwa haha thutha wakwa na muno makiria makirana ati thutha wa moimirira maya ni omwena ni ugukorwo na ugitacukia ikinya riria ukuona riagiriire hari gukinyaniria ukuria wa bururi maundu ni meri thutha wa IEBC kwanirira moimirira maya mundu uria utaiganire na moimirira maya no athie igoti-ini na thiku 7 gwika uguo na ri igoti ri na thiku 14 ukorwo rigituithania cira wa ndogamano o ciothe cia giturwo gia president na angikorwo gutire itua rigutetio thutha wa thiku 14 muthenya wa keri wa mbere thutha wa thiku icio 14 nirio president muthure agakorwo agikindirwo na njira ya kwihitithio na kuringana na watho tondu nigukoragwo kwariirwo mutaratara wa kwihitithia president mweru no nginya ehitithio gatagati ga thaa 4 cia rucini na thaa 8 igongona riu ritabanirio king'ang'a-ini rihumbwo riri ni mucirithania munene no mwihitwa utongorio ni registrar wa igoti inene registrar wa ruhonge rwa igoti na rita riri registrar wa igoti ni mutumia wetagwo Amadi na mutumia ucio kahinda-ini egukorwo ari riri gukorwo riri rita ria keri Amadi gukorwo akihitithia president tondu rita ria mbere riari mwaka-ini wa 2017 mbere yo registrar wa igoti uria wari wa mbere kwihitithia utongoria mweru thiini wa mutaratara mweru wa gatiba njeru ya mwaka wa 2010 ari Gladys Boss Sholei uria kahinda-ini gaka aratungata ikereka ria keri ta mubunge wa kaunti ya Uasin Gishu kahinda-ini gaka Michael Njenga uguo niguo riera rihana gutire na ndogamano gutire na njukaniriro
gutire na ngucanio maabitha a borithi magathikite ugitiri thiini na nja wa itariro ria kura kuria kihingo-ini gia kuingira Bomas na nja na mitaratara ino yothe yarirwo ni munini wa commissioner munini wa munene wa borithi Gabo Nur uria koragwo arugamirire ruhonge rwa maabitha a ruhonge rwa ugitiri no haria mihango ino ya kuhanyukia mutaratara wa guthurima moimirira maya ndugaki rugano ru rutikarika andu matatugiritie itua ria commissioner uria rugamirire mihango ino uria uretwo Professor Abdi Gulie ne kwihanda gwake kuga ati ateti aria matari na wira guku makorwo makiingatwo nirio rikinyanirie kuhanyukia kwa mutaratara uyu tondu wona meherio wona maabitha a borithi mongererwo riera ria uhoreru niriingirite guku na rigateithiriria maabitha a IEBC gukorwo magikinyaniria wira wao. Barothi wa America ndari aroima guku onake no arathie na mbere na guthurima uria mihango ino irathie na mbere na ubarothi no ni ndirona ubarothi wa ngwataniro ya urumwe wa mabũrũri ma Africa ukiuma itariro-ini ria kura no tuguthie na mbere na gweterera moimirira maya hamwe na ambassador wa bũrũri wa America tuone uria meguikara IEBC yaingira gututariria uria maundu maikaire thiini wa icigo cia ubunge iria citarikitie kwanirirwo moimirira macio ona gutuika maabitha a ciama itiganite iria cirarugamitie ahuraniri aitro itiganite ni marikitie kuiguithaniria. Michael Jenga, mwaro ni waku sana gatho nyingi muno na wira mwega muragithie na mbere na kuruta ni ma twacuthiriria mwena ucio tukona kidogo ni tamanjitie gukorwo ru ni manjitie ru ku relax cima itigarite 76 na ithathatu kuruta 13 kana na 15 na uruta 15 uruta 15 emwe 61 kogo gwikinya kiroko gwikinya by gwiciria riu ona iguo tarugo mundu gwitwo waweru aratwira ati makinya handu mahura ruhingo cia riu ni satisfaction ya gukorwo ati ni twarikia process ino ni njega process ino riu ni twarikia ndio wakiri kiwatho no mathi na mbere na manirire icio ciothe umuthi kana ni matuige muhohio nyingi nginya rucio makorwo magicianirira ciothe hamwe constituency law cithila mbere kwaliriro ola overnight kiria hiya gikorwo aria bit cautious ni gutangatha mutangathi hei mathaa motuko not necessarily ni tondu wa kimaundu kia kiwatho tondu for political reason we maundu mani makurehe he muhoti he uria wahotwo he aria magukorwo magikena he aria magukorwo matagukena nwi nduma ni maundu maingi muno na kwanirira icigo ni guthie na mbere na wega ni ati tondu ru andu anokora andu matirakoma ru andu ni gukoma kono ahote gukorwo anirire tukirire kiroko hia tigitie 10 na cirikie iyo ni kuota gutuhe utheri ati no tukorwo tumenyete no gututongoria by muthenya wa rucio koguo ola ogwo turauga tureka hi mathabu ma 15 to niguo hi tukwiritwo ni mutangathi witu ari kuria Bomas na ona mahoya maitu koloke ni onire he gitirifu maranirire 40 hamwe koloke lo apia tuhe hari cio stigarite ta 40 sikitete 61 na muno ni 76 tora ici 10 stire ciratigira kolo ahote kureheta 40 tutigie kindu ta 36 na cio hici cugurikirwo rucio kiroko no tukola hope by the nyanya 10 tuko tuona mutongoria wa gukena kene mundu ta kuiganira korwa gietha maundu ma kiwatho na muno niradirite ginya tukeciria ithuĩ turora maundu mothe atikala hi ni political strategy ya hi gukindiri uhoro uyu no crisis muno ni citeithagia muno ateti tugaga if you can't win the game you scrap the game turiani ni nonaga mugithaka etagwo draft na nyota kiria kionekaga gikiriro ni muno kinanu muno kiola getikoini gikaringithia metha nyota cigatukania gitama gikatharuruka mukero mucokere riu dollar lose dollar win dollar win but you are about to win so sometimes uteti ni uhuthagirwo different we as we are devised on different strategy
some good some weird because this power to ne power tugaga the uria Machiavelli na ugaga the end justify the means koguo he mundu ngethie kuona darahota uge au deploy a strategy twambe tukolaga githigithaganio ga siasa na ge uteti koguo gatigira form imwe rahuthira mathaa meri gerondo tiguo rega acha igikinya Tuesday uguo kala wele to igula ni kwaruga na riu kwaruga jehere ugithi gutangatha ari ngakiuga riu mundu ria watangatha tiwe so there are many strategies that were deployed dire la ilo ekore strategy but tutirenda kuga hihi nera tweka deployed na riu speed ile rathi nayo neonekane speed njega and we pray God and we hope that rushule gakorwo atangathite na muno turahoya thayo na andu mathina be na gukiriria kiugo giaku kia mwisho tukiuga kwa heri na tugitigaga eroriri aitu na mbica cia kuma kuria Bomas na nyingi ona nginya mbica cia uria gwikana hau kabere kiugo giakwa kia mwisho ni one kumucokeria ngatho kambuni ya Royal Media Service by extension Inoro TV tukoretwo na inywe tukigeria gutariria uria maundu marathi na mbere no tuguthie na mbere gutariria maundu maguka ni kurikala president aikira hihe ciro kurehwo cira ni kwendororwo he we guthondeka thirikari yake na muno twire andu mathie na mbere gukiriria thayo na andu mathome muno na mbica ya ateti na menye ateti ona unity ya iria ya gisiasa amwe na methini wa profession ni imwe ukoneta Murkomen ukoneta mundu ta Orengo ogwakora la dama othe methini ya profession ya wakiri koguo hari ukalola gitio kiu koguo na haria mwikaga na mundu neighbor waku ko murutaga urimi oko muruta biashara ya duka ti fata ati todo wa siasa muganyo kale ati moneke ni murarwa andu mathie na mbere kuigithia thayo andu mathie na mbere kwendala andu mathie na mbere gweterera to gitigia president turategemera twikirwo maendeleo hitingi muno cicaguritwo na atongorio ni aria fatani aria mekuore uguo thi na njuge ati let it be on record ati kambuni ya Royal Media na Inoro na ithuĩ twi haha ni twera andu makorwo mena thayo na makorwo mena wetereri na ona giatangathwo rucio andu mathie na mbere gusapoteana na tuhote gucokereria mawira na uria mundu ekaga na ihenya asante sana thank you muno wakiri thank you muno turekirie hau nitwakorwo na mahinda mega ma kumenya maundu mengi megie watho na nginya huria ungikorwo ndunakenio ni maumirira huria wagirirwo ni gwika we muteti huria ungithii igoti-ini mutaratara uria wagirirwo ni gukorwo ukihuthira na tugagicokeria ngatho wakiri Mwangi ni undu oguo no ningi ni gutiriha turagetiriha hwaini wa umuthi no ningi muthenya wa rucio no tugakorwo haha nigetha tuthii na mbere na gukumemerekeria ritwa reko ni Wangeci wa Muriuki ngakwendera utuku mwega ni ngatho nyingi muno asante sana ni undu wa gukorwo hamwe na ithuĩ asante sana wakiri Wanungu Mwangi na nigukena muno tungigia na gikaro kingi nawe tukorwo tukichanganua maundu matiganite na we mwiroreri witu ni undu wa gukorwo uikaranĩtie hamwe na ithuĩ hwainĩ wa umuthi asante sana ni andu aingi muno Wangeci aria ndrona haha matuikarĩtie makauga ndumiriri ni nyingi muno marauga twi nao utuko mugima asante ni ngatho nyingi muno tukauga asante sana yetagwo Michael Jenga umuthenya ni juga ni thayo reka ituige thayo bururi-ini handu waruma rucio rucini Njoroge na Kamau nimagikorwo me haha rucio rucini rwa tene kumanagia na hau tugathie uguo nyingi tunenganiriirie kamuti tukirenda kurora IBC magakorwo magitangatha maumirira ma githurano giki thaa cigana kanari no o haria magatangathira ithuĩ tugakorwo twi haha asante sana mugeno tukumwega rucio rucini mugiukira guthie na mbere na mawira manyu Jehova Ngai amurathime.
results to announce. County Murang'a, Constituency Kiharu. Registered voters 119,465. Total valid votes 80,719. Rejected ballots 433. Odinga Raila 13,114. Ruto William Samoei 66,939,000. Waika David Mwaure 3. Wachakayo George Luchiri 383. Kilifi County, Kaloleni Constituency. Registered voters 73,034. Total valid votes cast 37,392. Rejected ballots 334. Odinga Raila 25,059. Ruto William Samoei 11,800. Waika David Mwaure 175. Wachako